No igura wera mundu wa mwira ni ndenda mwana na kia kuna shida there's no problem ona gore togieterera undu ucio yes hata na fry sana by the way tondu ndiraigua na ni nginyete hinda riu exactly wanyita yes ai kwira by the way mukangangana we mundu nake we gona gwake mungangana is different mungagaria meri 3 ina mwari akauga I'm sorry ni oyo ngi akauga I'm sorry I'm telling you oyo ngi akakwira I'm sorry mwari wa kanari akaiga wala voila akwandikire ona kwamba kandike God is good na kandika eureka I found it yako ahora meri eri yes meri 3 meri 4 yes akambia kurora kana areka ate kana irate guo kana aracenjia kana ndaracenjia abadiriki yes tondu we mundu wa safari hiare ni there ngende gwitaima riria ugithiete utari area yes akuhurira akora ni he kaundu ka happen kuna kitu ime happen ndathi thibitari yathiete thibitari we ndagitari makoragwo nao mikora riu athi mieri 6 riu ereke hau riu no nduracuthagia ukona hatiri no akakwira atiri no rimu waku yararigwo kaida yake ndiraugitire ciumagira ni na ni ukiwe baire tondu na ukiri mundu mugi no gwikwicumagira ciumagira ndagika ya muthia safi ni mitambo-ini ya KamemeFM mwingi ningetwo Mansaimo ni na ningetwo Kata tukihomoka aigaga ndigũkũhitha reke rĩu nyumbũre nĩgetha ndikagũte kĩoneki ũrĩkĩtie kumbũra by the way ndũngĩte kĩoneki ũrĩkĩtie kumbũra yes wĩrĩte mũndũ kamwĩra I love you yes rĩu nĩ kuma how you work on the love yes you work on it to prove that you love them yes and you kill yourself trying to prove something to somebody who does not even feel it, does not care about you, of course and she is going to eat you yes and eat even whatever you are given by your father. You send them money, they don't even say thank you. Agukuria maiga thank you muno agukuria maiga thank you muno by the way agukuria ri mundu we hotu aikarite tu nigetha adiru nawe perpendicular riri ai maica maria kana uria kuigaga tari we riu we hacha ni you're the only person ndari maundu eka ma ukuhingica no ni aramenya atiriri wewe kihukanio kiria giukite hinda ria kumuramuru yes and you'll end up regretting why you met in the first place ando mohegire muno muthuri uyu mathiera maundu marahitia acha matienda maundu marahitia tha ici by the ona nduguthie by the wende mundu muno mwendane nake no thiku ici by the ni urakimenya uria maundu maragithie ni urakira mundu akwira mimi ile kitu tu mimi nataka tu unizalie mtoto yes wake ona ria kuriire na ndurana kumuhikia ukona torenda kumutikire ngirihia thino cio lake ni mwana ni akohe kana vio by the way yes acoka by the way agathi agetha kanyamu ka mundu ungi akurehera yes ni ati ni athima ena rio akwira we ukarora congratulations na we riu ugakena muno akahithite ni aguruki aria rutaga wira riu akugeria muno rui you see let me tell you kandu ni oru we yau oka mundu akuria wega we yau yes ukapo na tondu ni ugikoretwo muikaranagĩtie nake nĩ njigua ngwĩra nĩ njigua maũndũ maingĩ mũno ũyũ nĩ mũndũ akĩona atĩrĩrĩ mũingĩ ũyũ wĩ nake rĩ na maũndũ maya makoragĩrĩra athuri aya ngwĩraga athuri aya ũtamenyaga biũ thĩna wao ũkoragwo wĩkĩ gathĩna makoragwo nako ni oire muiretu na ni ari na gwake matindikana miaka igana miaka akirona atiri mundu ni ndimuigeire wira that's one koguo riu kira gitigarite na ni ndihaga nyumba kira gitigarite na ndimugurire nginya kiria ni ndimugurire nginya buroti kira gitigarite mundu ni ageatia ni ajiarire ni agekana gakwa no anyita ake approach mundu wake akimwira riu ri riu hende tukinyite ri
Ni ati ari utigarite na gwakwa ri we atigarite ri ni riu nguiguage closeness yaku ri ni ongire ki unjiarire kana nitiguo mutumia yake mwitu wake mwana ni sawa. It's okay, I'm not sure there's no problem. I've been waiting for this moment. I'm telling you. Yes wanyita kuma hau nigetha ngwire atiri reke ngwire thino ni ngiraga ngona saitani ni gucinwa gacino okay we handu makamucina oru kumukira ona kete ni agia ni aramaikara mbere niwe moru to ni mu gwe andu oru gukira ngoma we mwene wakinya kuria wigwe saitani ero ndurari moru muno reke ocinwo ni ari oru gugukira tondu menguo no igwira wera mundu wamwira ni ndirenda mwana nake akwira kuna shida there's no problem ona gore tungieterera undu ucio baby hata na fry sana by the way tondu ndiraigua na ni nginyete hinda riu exactly wanyita akwira by the way mukang'ang'ana we mundu nake we gona gwake mung'ang'anira it's different mugageria mieri itatu ina mweri uyu akauga I'm sorry uyu ungi akauga I'm sorry I'm telling you uyu ungi agakwira I'm sorry mweri wa kana ri akaiga wala voila akwandikire ona kwamba kandike God is good na kandika eureka I found it akwandikira agacoka agagutumira kabisa gakanyamu karia gathimaga gaka ka pregnancy test kau niko gutumira agutumira kau kena raini igiri kena raini menya iko cicigana ndirĩ ndakarora no nĩ njũĩ nĩ gakoragwo ho kau gathimaga agutumira WhatsApp-inĩ yaku. There you go, city. I'm telling you. Na wewe katuweka melod. Yes. Kwaja hau kama gutuma girigire na magana matano ari pizza. Ekere-inĩ WhatsApp-inĩ girigire na magana matano ari pizza. Acokia hinya. Wagothima pregnancy test kamera positive. Ni wagothima. Kari pizza. Wacoka muirukira na mahwa. Makomela congratulations. Ni na sokora thina musiba wa wine. Na pasa. Ni. Ngiri ciketio ku thiine mahwa-ini. Exactly. Wacoka gathi hau kuigirira gutu hau. Ate uigue. Ana uria karakura. Ndu wake mwiro ru na mbikini. Kuigirira gutu hau. Oi gwake. Ni na ndo. Ona ni ukubanga muthie Mombasa. Agwira probably okoro is like I think maybe and kidu ta 3 weeks. She's 3 weeks pregnant. Ewe hau githikire niki ugeigua riu hau. Alomali. Bathi guthikiriria ki. Panora wena andu amwe ni no undigithia muno. Hau. Ati sawa muno riu. Yes. Girlfriend yake ambia kena. Riu ni atuke pregnant. Na ti girlfriend. Ita kwa saidia kando saidi haso. Saidi haso yake ambia kena. Imejipa. Akerete taki. Nginya kagorera thuri njoi. Ni ambere riu maundu make riu me sawa. Yes. Ko sawa. Na utukia andu amwe. Na utuika munde beigiri. Yes. Na thikũ ici mundu akiambagiria na mwana. Nigetha riu ukite uguo maundu makahutha. Ndio ukiona. Yes. Ati ni agia ki? Ni agia ena pregnant. Ni ohithania. Ameohithania sasa. Iwe sawa muno. Amekoraga makinyua. Ni uria mukeni. Ni uria kenete. Yes. Agitindika. Magatindika. Kumbagia hau ndu aginya ma taking care. Ni tia ukagera una kiria aroka na ma fruits. We ni wori uroka na ma fruits. Nigetha mwana kure healthy. Onge mwana ngara akigura itomoko ngara. Giko. Na pepino. Pepino melon. La getereirwo guo. Etereirwo ati. Etereirwo. No, things happening. Yes. Brother. Maundu reke ngwire. Ugiaria na andu kirogira mena kio. Amwe gira makona kio makwa stories yao. No ukire wone we by the way. We ni ikaraga thi thaka muno.
no igwe uriero ero gwe sawa na atumiro evidence ya kanyamuka gathimaga evidence ya kanyamuka gathimaga na ngano ni njugi yes egetie na konyumba alethire kamura atabe atobogirie mene ngano njugi Agora download Doge ko doubt. Nako. Yes. Na akaigeta kwanja handu hega. Eni. Kuigeire hau. Oka kuonia. Yes. Na kuonia. Wakena muno agitekia. Wakena muno ona makeria. Yes. Because you've been trying for 4 months. Yes. Sasa mambo imekuwa. Kumefunguka. I'm telling you. Kabere ria rugwe siri horo it is either your mother kana ni your father. Ginya mukambere gwetha ginya marito makubatithio. Ani. Kabia gutungata bebe. Na une igere nigetha mwana uri urakura ndagikure wega. Eni. Riu resources ici aku ciothe ri. Uraroria hau. Uraroria riu kou. Uraroria kou. Ahora meri eri. Yes. Meri etatu. Meri ena. Yes. Ukembiria kurora kana areka atia. Kana irate guo. Kana aracenjia. Kana ndaracenjia. Abadiriki. Yes. Tondu wewe mundu wa safari here ni there ri. Ngende gwitaima riria ugithiete. Utari area. Yes. Akuhurira. Akura ni he kaundu ka happen. Kuna kitu ime happen. Ndathi thibitari. Yathiete thibitari. Wewe ndagitari makoragwo nao. Mikora. Riu athi mieri 6. Riu reke eni hau riu no nduracuthagio kona atiri. No akura atiri. No rimu waku. Yararigwo kai ndake ndira ciumagira. Eni na ni ukiwe baire to na ukire mundu mugi no wikwe ciumagira. Ciumagira ndeka ya muthia. Kengwire. Morori uyu. Uri ukuri andu oru. Tagwa ni omagacina zaitani. Toka wewe, toka. Tukuchome. Tura tugithigithaga na utiri uri uhana. We moru gotokira. Kai mareke ngwire kai. Kama urira. Yes. Kama urora guikaire. Mwana riuri had some complication. Na ruo ruingi muno. Athi thibitari. Ndona da spot thakame. Ndarigwo ni kindauga nyambe thie ngarorwo. Eni. Gikinya thibitari. Nena karigitari. Gake kara confirm maundu macio. Kara alakwira ebu talk to the doc. Yes, na ndagitari. Ndagitari kwanja kwira pore nyingi muno. Yes. Eni. Meri makahia. Kou. Ndagitari akaria 50. Agithambio. Eni agithambio. Ndagitari akaria 50. Maisha inaendelea. No rathiete waka shop Mombasa ya thikũ 4. Ngopwe. Panda. Ndũngĩcoka. Ũngĩgĩcokia ki. Na aragutumira nginya mbica. Yes, agĩkwo the procedure. Nguo cia ngirini. Uriri. Nguo cia ngirini uriri. Yes. The following day na arorwo guku. Arakwira thibitari athire thaa 4. Aica gatanda-inĩ ehũra mbica gũikĩria. Agakwira ati ni athecwo cindano na ina effects cia toro. Side effects cia toro. Koguo ni agucunga hanini ni akorwo ari offline. Ni akorwo offline. Agacoka akwariria. Yes. Na makuria mareke ngwire. Uraigua ngoro-inĩ menete ni tondu kana kare urerigiriire. Ucakaite gucakaya. Ona no amwirite no wende kairitu ni athire agikaskani. Ni na wewe mukuire riu. We muguira makiwa. We muguira we mobala kana kuria kungiuri. Kana gaku urari utua maitu guo. Tondu gwaku wi hitheri. Eni. Acoka riu. Ukiambatana githe nduke mukore na guku. Riu ari mucie. Ni ona ena nginya siko. Yes. Ino ni githiu kumutungata. Hara githe ndakiruta 50. Ugo na kuo ningi ni kumutungata. Mutungate na nginya kiria. Na gucokia hinya. Ni na kumugira nginya oxygen. Giko. Amuge. Nari nginya pepino melon. Agiro kaba basi bucirio kesa. Acoka akuonia na ciothe ni ma vitamin.
matawate kai bebaki nilipoa dawa zingine hapo. Hizi ni kali. Azinyitete uko na keratathi na ni mavitamini akora ni kali mavitamini. Utiro ndingi mweka. Na niakomeria mwe hau. Edi. Ara riu ni cia guthambia nda. Koguo riu na mukionana. Nena ka antibiotic kamwe hau. Ataranywa. Yes. Ndangĩnywa. Ndangĩgĩta ndũ gũkĩmwĩra nyone. Ũkĩmwĩtĩkirie. Rĩu mũkĩrĩkania mũthiũrũrũko ũcio rĩ. Mũkĩrĩkania raundi ĩyo. Nĩ arĩte matatũ kana mana maku. Maica no marathiĩ na mbere. Rĩu nĩraikara ũkĩmũikagia nginya kĩrĩa. Nĩ arathiĩ anga check up anga ndũ ciathire cia ikũrũ. Na rĩu ndathiĩ atĩa gũkorwo na gakari nĩ gwĩkĩra maguta. Akorwo nĩ matatũ ũkĩenda gũthiĩ na matatũ. Rũgano rwaheanagwo. It's a story. Yaheanagwo. Ũgacoka kũhũndũka ũcoke gwaku rĩ. Ũkoragwo mũramũrĩtwo ndũrĩ kĩndũ koragwo ũtigĩtie. Ũgakorwo hana mũndũ ũrahũrĩtwo nĩ madonga. Etagwo madonga. Madonga no. Ũrĩa wa Tanzania ogire aroka na ngundi. Okĩte na Oya boxer. Ni okĩte na ngundi ya kuma Ukraine. Let me tell you, these guys are going to finish. Boy Shout is going to get finished completely annihilated. No, ũrimũ wake. Completely. Yes. Ũrimũ wake. No mwĩrĩtu ũcio amwĩkire ũguo maita merĩ. Ĩni. Agĩcokera o rĩngĩ. Ĩni 2 times. Yes. Agĩire miscarriage igĩrĩ. In quotes. Oi. Igĩrĩ in quotes. Acoka agagũte. Mwatoka mwacemania nake rĩu ena ihu. Nene piũ. Wacoka aiguaga nĩ ena kana. Arigoka maku tarĩ omo maumaga. Mwatigana nake thutha mĩeri 6 na ihu. Ĩrĩa warĩte buroti. Arĩte mbeca cingĩiganire buroti kũrĩa Ukombozi. Kana kũrĩa Mũgũtha. Marigania na ngoni. Kawĩra gaku nĩ kũhingũra hinga tondũ nĩho oraga capital. We. Mũramũrĩte ũkaigua wega. Yes, it is happening. Ũrĩa monete rĩ. Na niĩ njugaga mũndũ nĩ one ũguo. Ona ũguo. Imagine ũnjĩre ena nginya ndagĩtarĩ. Yes. Athiĩte agacoats. Yes. Akamwĩra rĩu niĩ ndĩ haha ndĩrenda twarie biacara. Tunaongea business hapa. Uko in ama uko out. Ndagĩtarĩ akĩmwĩra wehe rũgano. Yani akamwĩra ona ũguo ndĩrenda. Ĩni. Ndĩrenda koka akehũra mbica haha ũguo. Niĩ no nguo kahe nguo ngekĩra. Gacoka ndakahũrĩra he mũndũ ngũkũnengera mwarie nake na thimũ. Ũrĩa 50. Ũmwĩra nĩ raumire. Na nĩ kũndũ Gĩthũrai kũrĩa thĩinĩ na nĩ njũĩ mũndũ ũcio ndangĩingĩra kũu. Kũu ndangĩũka atĩ nĩgetha ũke gũconfirm thibitarĩ. We ona no ũthiĩ ũgaconfirm thibitarĩ. Na hĩndĩ ĩyo we wĩ mũkuĩrwo. Kana mũkuĩrwo ũngĩthiĩ ata gũconfirm. Na tigũciarwo kana agĩciarirwo nĩ kĩrĩa nĩ miscarriage. No ũthiĩ ũkauge atĩ anga ciathire cia ikũrũ. Atĩ ngwendaga kũmenya gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ona register atĩ nĩokire gũkũ. Kuna akĩrĩ mũndũ trustete mũno. Na angĩkorwo nĩaretĩkĩrĩte kwanza gũkua ihũ rĩaku. Wendo iguire ũrĩa mũigai aigaga. Aigaga kĩu wendete mũno nĩkĩo gĩkũrĩaga. Yes. Chenye unapenda sana ndio inakumaliza. Ũngĩtinda akĩrĩ gũmwĩtĩkia. Ũkamwĩtĩkia. Ona ũkamwĩra pole nyingĩ mũno. Ũcio ahonokirio no mũndũ ũngĩ tondũ gũkĩrĩ andũ ega Ngai atũmaga. No andũ angĩ no mũndũ ũngĩ wamũhonokirie. O mũrata wa mũndũ ũcio. Tũmwe no gũthirĩra haha mũthuri. Taishia hapo. Huyu mtu mimi nimeona tu ni kuambia ukweli. Ukitaka kumwambia mwambie lakini mũndũ nĩ akũhenetie mũno na nĩ njiguaga ũru tondũ nĩ nyonaga nĩ ũmwendete we. Nĩ ũgũthirĩra hau. Na nĩ nyonaga we wa kanitha. Na ũrĩa mwendete na ũrĩa mũteithĩtie. Imagine mũgĩcemania nake tondũ ndakĩrĩ oho ũrĩa ahanaga. Cokia wendo ũcio mũciĩ. Ũkauga atĩ nĩkĩ wanjĩra. Agagũikaria thĩ. Oreka mũndũ kangĩ nako kanjĩririe atĩrĩrĩ. Kau nĩ koru. Kau nĩko gokire na nyamũ ya gũthima. Ngĩmwĩra let it pass. Pass it. Agĩikia. Rĩa meri na rikiuma negative. Gakũrĩra hau. Gakũrĩra hau.
ugakura ugathiĩ ta ngari njerũ ĩni mũndũ nĩ akwĩrĩte nĩ ohete nda yaku na nĩ ũkoretwo ũkĩtumberia mĩeri ĩna ũmũtumberetie mũno na nginya makraving mokaga ma fake craving mũgũrĩire nginya mahiga supermarket mahiga mangĩ mendagio supermarket ma kũrĩo mũgũragĩra gathia kamaingĩ na thibini mũgũrĩire ũramũgũrĩra gathia agate atakĩrĩ na ihu arũme nĩ ta agũrũki imagine wangiroko na aca handũ atarathiĩ wega ũkagera ĩtagwo chemist ũgetia ũkoria mũndũ atĩ wĩna tũnyamũ tũrĩa tũthimaga mahu akamba gũkũrora nĩko ndoria kau ile ya PT iko akwĩra ĩkekuo how much 50 o hatũna gathiĩ kũrũgithia